Na de bado ndakiriire kanda stoko arugita tukeki twihoi twendagia ciringi agike mwira nie ni ndutaga wira uyu akina tukeki twa magana mana agikwira ungimwira nie ni njuhigireire ana tiria mbere kana keri guku kienderia mundu na agakiona baida ota kuiguithia andu oro a mutu kada kihigeza kindigira tukeki twa magana mana uguo ni tukeki magana mana tondu kamwe ni ciringi ni tonini uu ngiendia ta tukeki ta 10 ngiona wira ni wambia kuniara gutire customer na ngiona natuo ni twambia kuhoha stop eno ngiona ni ambi kuhoha ngimenya riu ndi ngiona riri ni wambia kura gutire mundu uratwenda ngimenya riu nani ri mwene igikinya kindu thaa 10 cia hwaini ri angorire mucii ngiheo mai hucuke fast 8 tondu ndaindite nda ndatumeragia ta paracetamol ndatumeragia ta mara moja uguo one by one agioka kunjuria nyendetie kiri ambire guteithania na mami kundwara thibitari tuothe haya ndaria naite ndendetie 10 waboro muko ari na 10 na 10 riu no ndagurite thwiti aguikurukia tukeki tutu aragio ni mami ukehokera kamonde kindu gia kuria na abia mwiraga uyu na kwina ageni no atumwo mugate oyo ni mami onawe ri urorire mundu wa gukwenderia tukeki wona kamonde ukumona kindu akwenderia gia kuria kiri kumuthukia akiri kuga athia gathinjwo irutwo akiri ata guthukia wira wake wathirire uguo arire tuothe akihuka wira aokire kuna kurandura mucii kirwo ni mami etagwo boy boy no kugeria ageria niki akiuria niki na nie ndimuneire riu eciragia mami ni kuruga ni gutetera mwanake eciragia te mami ni atumia aria gutetera ciana ni ati kumutetera nikirio mwihokeire no oyo akirehokagirwo kwendia no mahiga one kware ri ngiamuka na indo ciothe au angiendio naki angiendirio kore mbia unduire witu reke tu shesheni hakuhe nawe.